Uyu ni mugunda uikaine ta Muhu Farm kuria ethari ngui akuma miene tiganite guku bururi-ini marehirwo ni thirikari thutha wa bara ya githurano kia mwaka wa 2007. Ungimerorera ni andu maikaraga na urumwe kuona matikoragwo na family ingi kuria mateithanagia gucaria gia kuria kuona angini akuru undu matangihota kwimathira kindu. Ici nicio nyumba iria maikaraga, ingi ona ndungiciria ni andu mangikorwo magiikara makiuga thirikari ni amatiganirie kuona ona mbito na mabati manini maria matirereire nyumba ciao mamukirire kuma kuri andu a wendi mwega na kuona ti othe monire uteithio uyu angi makite nyumba makihuthira makunia. Mathina maingi biu nginya ona tukarigwo atiriri tukoragwo turi wana Kenya kana tukoragwo turia aria mari anini he miaka ta iyo 10 ni makurite onao na ona namba nene ya yuthi magakianjia ona guciarana. Ringi kwina heho nene muno ukagia mwana ukagucia heho yo ukarwara. Tani ndagia mwana oni ndakomire thibitari ni undu wa heho tondu ndaigua heho kuinaina kila kindu. Haha angi maihurwo ni matukuya magatariria mathina maria makoragwo makigerera oro muthenya. Guku mai tutionaga na twita IDPs ndio turi ao turetirio maritwa 300 maria tukoragwo guku uguo na tureirio cianyu cieho cimutaratara-ini mahinda maria turathie gukire irio ri tureirio irio ni ciaheanirwo rekondi turauga irio ni ciaheanirwo no irio itire ciakinya guku ground. Gutangika kwao ni gucungiririe aikari a kwirwo makeni makiuga matigetikira gutarwo riri tutigaritie thiku nini tu mihango ino ikorwo igitabanio. Riu mwarekeire guka gututara ithue tutigotarwo ni tondu turagitarwo turiku andu aitu mathiriire guku andu 80 magakua ni merimu. Ethari ngui a itura ria Muhu Farm ni maikitie ihoya kuri thirikari ikore kimacererana niguo kumarumbuya niguo kumaninira mitangiko iria makoretwo makigerera kwa ihinda ria miaka 10 handu-ini ha Kameme TV de kaunti ya Nyandarua Getwo Waithira wa Kihara.